Atumia arĩa moĩkaine ta Janet Mwikali na Irene Kambua makoretwo matekũhota gwĩtwara thutha wa kũhũrwo mbara njũru nĩ maabitha a borithi itũũra-inĩ rĩa Songila, Kitui ya gatagatĩ. Kũrerĩkana atumia matũngirio nguraro ici nĩ maabitha a borithi erĩ makĩmakuruhania na mahĩtia ma gũtũngia irumi mũhunjia wa kanitha wa Vision Outreach Ministry itũũra-inĩ rĩu. Mimi nilikuwa mshirika wa Pastor Ngui wa kanisa la Mission Outreach International. Alafu Pastor Ngui akakuja kwanza akaanza kutuambia tuchukue mchanga ya watu. Sisi mimi nikasema afadhali nitoke kwa kanisa lake. Mimi nikatoka kwa, nikajitoa nikaenda kwa kanisa lingine. Sasa kuenda kwa kanisa lingine ndiye akakuja akaenda akaripoti akasema sisi tunamtusi. Anasikia amesikia mahali tumeenda kwa kanisa tunamtusi. Akatuambia atatulipia vita pale. Mimi naendelea tu naumwa, najisikia vibaya, sina hata sijui nitaanzia wapi nitamalizia wapi. Mimi nilikuwa najifanyia kazi, hata sijui nitafanya nini. Ona thengia atumia a kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kitui gũtirĩ ũteithio na ũmwe marĩ maramũkĩra kũrĩa rĩu marahoya ũthuthuria gũtabanio kũrĩ maabitha acio. Well, when they went to the to report to the police, the OCS asked the AP in charge to come and talk to them. Of course, he did that, but he took the two ladies to back to the station to meet with the APs, and that was the end of the story. OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Mũthuri Mwongela ũrĩa ũtanenda kuonanio kamera-inĩ citũ augĩte atĩ atumia aya nĩ mareguithanĩirie na maabitha a borithi acio ũndũ ũrĩa nao maugĩte ti wa ma. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũgĩ wa Gatua.